Baadhi ici cikuaga athii kuma tauni-inĩ ya Isiolo nginyagia mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi iciarĩ kilomita 274 na rũgendo rwa mathaa 5. Ĩno nĩ thabarĩ ndaihu mũno kũringana na matereba, makĩria kuona hatirĩ handũ mangĩrũgama gwĩteithia ona kana kwĩnogora mũndũ akĩrĩaga kĩndũ nĩ ũndũ wa ng'aragu. Gerard Kimani, ndereva wa kambuni ĩmwe ya ũkui, agĩtarĩria mathĩna marĩa mageragĩra. Matereba maya marauga ũgitĩri ũkoragwo arĩ mũru nĩ ũndũ wa ũici wa mahiũ, gũkũ makiuga mĩkora ĩno ĩkoragwo ĩthaĩte nginyagia na mĩcinga. Challenges zile tunapata kwa barabara ni mahali ya kusimama, sababu inabidi tuende kwa mahoteli ya watu, saa ingine kwa petrol station, na ukienda pale kwa sababu haukunywi mafuta ama hakuna kitu unanunua, wanawanyima mahali ya kujisaidia. Barabara Marsabit kutoka Isiolo kwenda Marsabit, Moyale, kwa raia kama tuseme kama community, na sisi wasafiri wa matatu, mandreva, wasafiri wote pia wako na shinda sababu ya kuwa hatuna mahali ambapo kuna security, na kusimama kwetu tunasimamanga mahali ambapo kuna roadblock ya polisi kama Sorolibi ama Laisamis ama Merile. Hizo sehemu kutoka hapo tusiposimamishwa na polisi hatuna mahali pa kusimama tujisaidie, tukunywe maji. Nĩ morĩtie thirikari yongerere ceceni cia borithi barabara-inĩ ĩno, kuona ona kũngĩkinya nĩ kwagĩa na mũtino no hinya andũ kwamũkĩra ũteithio ona ihenya. Hasa wengi wanaumia juu kabla ajali ikitokea unaweza pata response ni mbaya. Juu hiyo msituni pia watu wanaogopa hizi barabara, kama hakuna security kwa hiyo barabara utaogopa hata response team kufika pale, ita take some hours ndio watu waweze kusaidika. Pia hospitali, unapata hospitali wanaenda mwendo mrefu. Unaweza pata hospitali Marsabit pengine haiwak, Isiolo haiwak, lazima mgonjwa apeleke mpaka Meru ama mpaka Nairobi Kenyatta Hospital. So tunaomba pia kwa hizo mambo ya kuangalia kuleta service delivery kwa wananchi kuwe rahisi sana. Urathi gukora highway ona neta rugitira kuma guku onyere guthie oro kuria Marsabit, ugakora ati gutire handu hathondeketwo physical facility handu andu mangikorwo makirugama guthie gwiteithia guthie kuhe kuona services ta gwithamba, kunywa mai. Kaingĩ ona ukonaga ati bathi na ngari iria irakuira tungatira muingi irugamaga haria hena kahinga andu makaingira githaka-ini. Urorete ni uhoro koragwo ri wa giconoko tondu bathi yo ina ciana, ina athuri, ina atimia, na riria bathi atuika ya kurugama handu hena gathaka athii acio matingĩkorwo marĩ na dignity. Senator Wanyeri Wahome wa Matinga nĩ erĩgĩte gũtemania ndereti bunge-inĩ ya Senate, akĩendithia gwakwo cioro ona matuka kũndũ gũtiganĩte, akiuga mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ici nĩ indo imwe mekagĩrĩra nĩ ũndũ wa andũ arĩa marathiĩ thabarĩ ndaya. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Isiolo, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.